atu regai tuhoe ni getha twambiririe baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni turoka maguru-ini maku mahinda-ini maya turagucokeria ngatho ni tondu wa wega na utugi waku uria tutugite naguo thengiu mwathani ni tondu ni uturehire nyumba ino itanitio na ritwa riaku tukwenda gutongorio niwe mwathani tukwenda kumenyererwo niwe ni tukwenda kuhera mehia maitu mothe maria utuikite kiumia giki giothe githirite utuike wa guturekera na utuike wa gututhambia na thakame ya muruguo Jesu Kristo tukiambia igongona ria muthenya wa umuthi twetia roho waku mutheru akorwo hamwe na ithuĩ atuĩke wa gũtũtongoria kinyagia rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria na rĩrĩtwa-inĩ rĩaku Jesu twara twacokia ngatho nĩ tũkwambia service ya muthenya wa umuthĩ na rwĩmbo rwa namba 42 ici njerũ na ici ngũrũ namba 34 Watu torere Tuikoro Kenya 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 Maki watu torere Tumate kwana Kuhuhisoro Tuikoro Kenya Kuhuhisoro Tumate kere Kina Kona Yeshito tokoria ota uria maundu mothe maria matuire mekaga wota muthenya uria damwa batirie ngimuruta misiri oginya umuthi matarie ma uria matuire matiganaga nanie magatungatira ngai ikiri Ugwo na uguo we nawe me gugwika mwathani agocio tugwita gikundi gia praise in worship Bwana asifiwe kanisa Bwana asifiwe tugeithanie uguo ni undu wa Ngai Bwana asifiwe atumia girodi gukena niki atumia girodi gukena Niki, nikuri agai rio cia mwathani nikiongoro ciao Neira hihia wega nikiongoro ciao Neira hihia wega Bwana asifiwe sana na peda wa guild na nikiongoro ciao Neira hihia wega rucini rwa umuthi nikuri agai rio cia mwathani Bwana asifiwe naona sito nikira hihia wega uguo nikuri agai rio cia mwathani na kurehwo ni ngai gikaro giki Bwana asifiwe na inge mokirire na mati
matina kinya ninge mara komire hwae na matina okira lakini sisi tuko hapa bwana asifiwe ondogia gondu ugi wakwira ngai na umwire tu ni thank you nigukwe ihinda rya muthi bwana asifiwe turathie kugoca ngai reke itumugoce tu na nitugutuika kurathimo tupiga makofi kwa yesu aduria kero maga kena
kugusha oka ngoro yakwa oka oda di ona oka ne kohoya oka ngoro Tiago, acho que ele é garoto, não é verdade?
tiga juga ne wega gai wa siro ele tiga juga ne wega wa tsoro mega beru ya do ma be koma kuma ne ne mama maki mo tsake ya maga ga ne to tiga o tsa o tsare ya gai ona ke o ke amu ya ro shi ne ro mo de mama maki ne to sho ki ya ga no ni o gi mo mo ere mama maki mo ya to sho ki ya ga da ne go tsa ya mo ki o ya mama maki wa siro ele Siga ware buena wako ke no erera Lucia koro ya kwa ne shingi otire Siga wacha Twagutia twamenya unene waku na ukari waku Ngai
gutiri ungi ungikorwo nacio baba itu amatuini twagutiya ni kumenya ati wendo ungihiananio na ndungiringithania mwathani wi mutheru na wi mwihokeku wi ngai uhingagia irikaniro na wi ngai wikaga ciama muthamaki wa thi na wa iguru we niwe wombire thi na iguru na ugikira maundu maria mothe tuonaga na maitho maitu mwathani matukenagia murungu uyiirwo ni tha ugicoka ukiumba na ugika maundu ma hinya na ma magegania ugiathana maundu maria wathire mwathani na ni marukurumagirira ngai niwe atigithukaniria nduma na utheri rucini ruru rwa umuthi na nikio nitugukugoca na tugagutia twamenya ti indo iria wombire mwathani ni igwathikagira baba itu wa matuini indi tukanyiha muno magoro-ini maku mwathani mwega na muthingu twamenya ati ithue ni wira waturuteire na moko maku ngai ukiuga ni tumbe mundu uhuanaine na ithue mwathani na ni turemagwo guikara ta indo iria ingi ciothe waigire cigie mwathani ni tukuhitagiria na tunua twitu mwathani tugakwihitiariria na meciria maitu ngai tugakuhitiria na methugunda maitu mwathani maitho maitu makona maundu maria matangikugocithia matu maitu makaigua maundu matangikugocithia ngai magoro maitu magathie kuria ngai gutangikugocithia ona moko maitu mageka maundu maria matangikugocithia nikio ruciini ruru turoka mbere-ini ciaku mwathani we uiirwo ni tha na utugio na wohaniri utuike wa gutuiguira tha mwathani utuike wa gututuga na tha icio ciaku ngai ona utuike wa gutuohera na gututheria ngai ni thengio ni tondu ni kiugo giaku kiratwira ati tungiumbura wihia witu mwathani we wi muthingu na mwihokeku waguo tuohera na gutureka so we have confessed this morning oh God ati tutiagiriire mbere ya giti giaku kia uthingu no ni undu ni waiirwo na tha ni tha mwathani rekio cituika cia gutukinyirira na tugagucokeria ngatho mwathani twamenya ati utwirite matu maku matirinjikana ni waiguaga na tugetikia ati ni watutheria na ni watuohera na ithuĩ tukaeta andu arathime ni tondu kurathimwo ni mundu uria wihia wake uhumbiritwo ni twagucokeria ngatho mwathani na twagutia ona twakunenehia murungu uyiirwo ni tha ruciini ruru rwega thengio ni mawiko maku maingi na mega utuikite mwathani ututugite na nguo cia kwihumba ugatutuga na irio cia kuria mwathani o riria mandiko maratwira ati muoyo ni ukirite irio onaguo mwiri ugakira nguo ngai indi ni utukiririirie mwathani despite the situation iria koretwo kuo mwathani we ukarite uri o ngai wi gitiini giaku kia uthingu ugatugitira ugatuhe divine protection muthamaki wa thi na wa iguru ugatuhonokania na mitino miingi mwathani ugatuhonokania na mogwati maingi mwathani amwe magakorwo mathiite ng'endo ugatwarana nao mwathani ukamahenja ni masis muthamaki wa thi na wa iguru karugama na kiugo giaku thiini wa Thaburi 121 ati Jehova Ngai niwe riumagarira na ihundukiro ria andu aku mwathani twagigucokeria ngatho na tugakwambararia murungu uyiirwo ni tha we utangireka tukutu magoro maitu matiruke mwathani hindi iria tugukaga nyumba-ini ino itanitio na ritwa riaku wamenyerera nyariri citu murungu wa kirikaniro ni undu wa kuona meriraria ma ngoro citu maguka hema-ini ino ya gitungano o iria werire Musa kiambiriria-ini ake nigetha mutunganage na andu aku mwathani na nigetha ona ithuĩ tugokaga thĩini wa nyumba ino hĩndĩ ĩrĩa Solomoni ahingũraga nyũmba mwathani akiuga nake ũrĩa ũgoka na maũndũ make na mathĩna make angĩgũkaĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe nĩ ũkamũigua na nĩ ũkamũhingĩria wendi waku ngai nĩkĩo nĩ tũũkire mwathani tũtitikĩte maũndũ maingĩ mwathani tũgatitikania maũndũ ma mĩciĩ itũ mwathani tũgatitikania maũndũ ma ciana citũ mũrungu ũyũirwo nĩ tha tũgatitika maũndũ ma atumia itũ na athuri aitũ ngai ui mwathani tugatitika maundu ma bururi witu mwathani na matura maitu tugatitika maundu ma macukuru murungu uyiirwo ni tha no maya mothe ngai utwirire twakurehere ni uguka na ni ugutwaura thiini wa ritwa ria Kristo Jesu maria matubataire ni ugutuhingiria ni tondu wi ngai uyiirwo ni hinya na uhoti mwathani nikio ni turagucokeria ngatho baba itu wa matu-ini ruthiriria muthuri wi giikaro giki ngai mwike maundu mega na maũtugi kũringana na merirĩria ma ngoro yake mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu rora mũtumia mwathani ngai
ona mwanake na mwiretu na ciana baba itu wa matuine na nigetha tutueke ikeno mwathani ona tutueke na tugaturi matueke agutirira maundu maku ni tondu guo niguo muini wa ruhimbo arainire ngai ati athuri metagwa ituge matirage maundu ona watumia na iretu magetwo gikeno nigetha magukenagie mwathani anake magetwo njamba baba itu wa matuine ni tondu ni njamba ciaku ngai yukio tungane na meriria na mabataro ma andu aya othe ngai kuringana na wega waku wa matuinä nä tå gågåtä na tå gakå tå kemenya atä nä å tå na nä å twendete mwathani tå kire thä inä wa gä ikaro gä kä ngai tå kä ririkana ona kanitha witå ngai wa kä rä kanä ro kanitha wa jesu kristo thä yothe baba itå wa matuinä å rä a ngai ithe witå nake ngomeriragä ria gå ka gä kä raga maroro mwathani kå rä a å ngä tuona tå tagä rä ta kanitha wa kristo mwathani twagå thaitha thakame yaitäkire må tharaba-inä ä yo yatuä kire igongona rä a kå nina mehia yå kä twehererie mwathani thä inä wa rä twa rä a kristo jesu na nä guo tå tuä ke kanitha mwä tä kä rä ku ona rå cinä rå rå rwa å må thä twä thä inä wa kanitha å yå wa kiseriani mwathani tå kawambararia na kå rä we thä inä wa rä twa rä a kristo jesu tå kambararia ndungata yaku ä rä ä ratungata rå gongo rå rå tå kambararia thuri a kanitha mwathani tå kambararia deacons na atongoria ikundi mwathani ona twana tå nini tå rä a tå rokire Sunday school na youth na brigade må thamaki wa thä na wa igå rå nä getha å tuä ke wa kå meka maå ndå mega na maå tugi ngai nä getha å ke mwathani å ruthakame ya jesu kristo ä ruta wä ra mwega naguo riri waku å tuä ke wa kuonekana ngai naguo kanitha waku å gä e na riri gå kä ra wa kä ambä rä ria mwathani thä inä wa rä twa rä a kristo jesu nä twagå tä a na nä twakå nenehia ngai we wä mwega na wä må thingu na wä mwä hokeku nä kä o tå ragå tä a na tå gakå nenehia kä ririkane mwathani ona kanitha å yå wa presbyteria nä å rä wothe kuma the head office mwathani kä ama kä a general assembly gå hikå rå koguo thä inä wa presbyteries citå ciothe ngai ona thä inä wa makanitha ma parishes mothe ngai wa kä rä kanä ro ona thä inä wa kanitha na ikundi ciothe mwathani wa thä na wa igå rå å ka jesu tå thamakä re ithuothe ngai nä å ndå wa å goci wa rä twa rä aku mwathani ngai wa twä rire atä tumagare tå tware kiugo gä aku thä inä wa thä yothe ngai na rä mwathani nä twendaga gå tå mwo nä we nä twendaga kå iyå rä rä rio nä we nä twendaga kwä rwo nä we mwathani nä tondå thä inä wa mbuku ya romero iga atä rä rä mwangi arä a matakå menyete å rä a wothe å gakaä ra rä twa rä a jesu nä akahonoka angä gå kaä ra atä atakå ä mwathani nä guo roria å koria nake å cio angä rwo nå nä getha kå menye nake å rä a å ngä thiä kå mera rä angä thiä atå mä two nå tå kire nä getha mwathani ngoro citå ciå rie na wega waku å cihe hå ni ya wega waku toguo twaina mwathani å cihå nie na kiugo gä aku må thamaki wa thä na wa igå rå å ciå rie na wendo waku baba itå wa matuinä na nä kä o witå tarä sarenda this morning ithuä twä thä inä wa gä ikaro gä kä ngai na kå rå we tå gakå nengera nginya gä a kä rä a gä hothe kä rä thä inä witå mwathani tå koiga kä goce rä twa rä aku baba itå wa matuinä na nä getha ngai witå tuä ke wa kwambarario na kå gocwo onayo mä rä itå tå gakå nengera nä getha tuä ke igongona rä ega na rä theru na rä tä kä rä ku mbere-inä yaku ngai thä inä wa rä twa rä a kristo rå cinä rå tå tungatä re mwathani roho må theru wa ngai thiä na mbere gå cera thä inä wa meciria maitå cera thä inä wa mä rä itå cera thä inä wa ngoro citå na methugunda macio mwathani thä inä wa rä twa rä a kristo jesu nayo thakame ya gatå rå me ka ngai oyo yaitä kire kaibarä na wendo må nene ma ä rotuä ka ya gå ka gå tå theria mwathani na nä getha wone handå ha gå ikara thä inä wa ngoro citå nä tå gå gå tä a na tå gakå nenehia mwathani thengio nä å ndå wa wendo waku mwathani thengio nä tondå wa jesu kwä rutä ra mwathani thengio nä tondå wa roho må theru wa ngai å rä a twatigä irwo å rä a tuoneaga hauti hega gatå mathamiri citå cikare ciä muoyo mwathani nä twagå cokeria ngatho baba itå rå cinä rå rå rwa å må thä twoka mwathani tå kä menyaga atä nä å twarä ire metha ngai twagä kwä ra mwathani ta å rä a tå raga muoyo tene na tene atä å rotuä ka wa gå tå ma tå tuä ke etä kä rä ku tå kä rä a metha-inä yaku ngai nä tondå nä å tå thurire na watwä ta na marä two må ndå na rä twa rä ake na waiga we ng'ania na ng'ania nä må gå thiä må thä metha-inä yakwa thä inä wa kiseriani mwathani na nä kä o tå kire ngai rathima ndungata yaku tå kamä ambararia na kå rä we ngai rå cinä rå rå rwa å må thä baba itå wa matuinä må iyå rä rie na roho waku må theru wa ngai iromo cia kä oroci cina ta å rä a wacinire cia isaia må thamaki wa thä na wa igå rå na kä o kiugo gä aku kiume na hinya with power and authority må thamaki wa thä na wa igå rå namo maå ru mothe thuru kiugo gä aku ngai
matuike makumemendwo ngai matuike makuharaga nio mwathani nakio kigongona gia gaturwe ka ngai gaikare kiambararite thiini wa ngoro citu na kanithaini witu na mesiaini itu na bururiini witu ni undu wa ugoci wa ritwa riaku mwathani kimurathime baba itu wa matuini na kuoguo ni tukuririkanwa na bururi uyu watuheire bururi muthaka wiire ma wi mikuru wi maai wi nyamu cia githaka ciukaga kuonwo kuma kuraihu ngai thiini wa ritwa ria jesu kristo twambararia kigongona giaku na twaiga bururi uyu ni waku utoria uthamakiire muthamaki wa thi na wa iguru ngai na mamoriro mothe na mawega maria mothe otuhete ngai urotuika wa kumarathimaga uriria nyamu cia githaka mbura nigetha cione maai muthamaki wa thi na wa iguru ni tugugutia ngai we urathimanaga na ugaruranagia mahinda ukaheana imera na ciathi nikio kwina heho na gutire mundu ungiaria riua nikio kwaraga na gutire mundu ungiuga riehere mwathani tugagigutio na tuikaire thiini wa giikaro giki tugakuhoya ati ngoro citu itikahehe mwathani wa thi na wa iguru ni tondu ni uguka guciika maundu mega na mautugia kia mwaki wa roho thiini wacio ni undu wa ugoci wa ritwa riaku ni tukwenda gwitiganiria hari we mwathani tukienda guthii na mbere gutungatirwo ni we roho mutheru wa ngai ugithii na mbere gutucerera na gutamaraki kira pahali katika jina la yesu kristo ni twagigutia na twakunenehia na twagwita ngai wa ngai ciothe thiini wa ritwa ria kristo jesu cio mwathi na muhonokia witu twahoya twacokia ngatho na ningi twetikia bwana asifiwe sana o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru tuhe muthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene ona tene amen bwana asifiwe niĩ twahoya na inyuĩ njĩtagwo Josephine Wanjikũ na Jesu nĩ mwathani nĩ ahonoketie rũcinĩ rũrũ na akahe ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro bwana asifiwe mimi ni mwenyeji ni moja wenu sini sawa mwathani arogocwo mwathani agocwo nĩ tũthiĩte wega kahinda gaka ngwĩta choirs nĩ tũkũinĩrwo nĩ atumia othe atumia maina many fellowship yarĩka tũhingĩrwo nĩ choir atumia othe Thank you.
arume othe men fellowship othe arume othe na matigaikare thi ta tumia ciondo na matigwo maikarite thi tiwe me mwena uriku arume othe
kingiro kingi wakaribu kipenzi changu na yangu yote aliyenipa neno lake lote sitamuacha hata kama ni kifo nitamwandama popote aendapo sababu pendo lake lanitosha nina rafiki rafiki wa karibu kipenzi changu na yangu yote aliyenipa neno lake lote sitamuacha hata kama ni kifo nitamwandama popote aendapo sababu pendo lake lanitosha
tuhole de asio de maini ra gai makofi mega neto diete wega kahinda gaka tukuhe mutangathi atutangathire maundu maria twinamo tucoke turugame ithuothe atutongorie na witikio watumu Mwazani agosho. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ukama itwambirira witikio watumu oke tuthina mbere. Nijitikitie. Omothe twina ageni aingi ni ndiramenya uguo no ni nguhoya angikorwo wi mugeni twinawe muthenya wa omothe rugama hari ori angikorwo nduri wathoma na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ ageni marugame ageni marugame angikorwo wi mugeni ona me thutha wakwa no marugame tondu no ageni ageni ni acio twinao amwe karibu sana amwigwe mwihari amwagireire gukorwo ni tondu wa ngai ino ni nyumba ya ngai na guku tugaga tuti uyu ndungi tuyo kugoca jesu na ni ma niguo kurigithe muteigwa thuri moiga ni mekuhingia mehitwa ona kinanda gikwendaga mage kuga uguo no no moiga na ni ngai kuona rwimbo rwa rugama na matina tini ari ni ngai koguo guku tuyo kugoca na kwira ngai ni wega ikarai thi twina mugeni ungi ukite turithomaga hamwe nake tigaya marehete mungirudi angikorwo ukite na niturithomaga nawe kuma umuthi no urugame tutiri na mugeni koya mutikenyite ageni ugeni nigetha makiigue me haria magiriire gukorwo Egania moradi mo moria magegania moradi mo e moradi mo moria magegania amen e moradi mo tukirathimo nyumba ya ngai nirikirathimo na nimugukiinukia ni undu wa ngai matangatho maria mekuo muthenya wa muthe mahoya ma ngirudi jumaine na ni parisi magakorwo kuria ole tipis mweri ikumi na ithatu na ni jumaine ino iroka mahoya ma ngirudi ya parisi kuria ole tipis mweri ikumi na ithatu jumaine ino iroka gwiciria ni thaa inya o uria tukiambagiriria umuthi ni turaririkanio ni chairman wa kanitha ati ni kiumia gia taithi tondu ni kiumia gia keri na tugacoka tukerwo district ciothe o ta uria turatangathiirwo hau mbere ni gucemania district icemanio haria cemanagia ciothe district na wathuri athuri a PCMF ni marorio meyandikithie tondu ni gugakorwo na semina kuria Roman mweri 24 marero meyandikithie na mutambo wa WhatsApp kana meyandikithie gwi secretary wa PCMF athuri a PCMF
marerwo mena seminar roimen mweri 24 na nä å ndå wa å horo å cio makerwo meyandä kithie thä inä wa WhatsApp kana meyandä kithie gwä sekeretarä wa PCMF itangatho rä u rä ngä tå raririkanio mweri nyanya wa kanana mweri å yå å roka nä guo gågakorwo na kiumia kä a brigade nä maratå ririkania nä getha tå thiä na mbere kå mahoera na kå macapoti na nä maratwä ra mena kandi marendia koguo tå ngä reherwo kandi nä brigade må menye no cia må thenya å cio na no marakä hoya må kamanyitä rä ra na makä ria mahoya mbere nä getha å ndå å cio kagacä ra na nä maraiga nä marä koragwo na ciana hä ndä ciothe thutha wa å cå rå tondå kiumia kä rä a gä gakorwo gä kä a brigade ciana bado igakorwo icukuru koguo rä u marä koragwo na ciana sande ici cihahå gatagatä-inä thutha wa å cå rå ä guo nä guo gå tariä namo maya mangä nä mabarä ci arimå a church school nä magakorwo na fellowship nä kiumia gä kä kä roka mweri 18 na nä tha 8 na ä gakorwo kwa mä rä wa njirå kana wa nyaga kana mami wa karera nä haha murimani na å ngä korwo no å korwo nä wendaga gå tuä ka mwarimå wa church school må thenya å cio nä mwega må no å kä ungana nao na å menya å rä a mekaga na å rä a gå thiaga ää nä magakorwo na fellowship må thenya å cio nä kiumia na nä tha 8 kwa mä rä wa njirå kana mamu wa karera rä rä ngä narä o rä ratangathä rwo arä a mathiaga session makerwo mweri ikå mi nä athuri a kanitha nä gå gakorwo na session nä gakorwo mweri 17 mweri o å yå tå rä nä gakorwo kå rä a Ridima center nä njä ra ya Isinya Pipeline Road nä gå gakorwo na session nä gakorwo mweri 17 nä njuma ä no ä roka nä gakorwo ä tha 3 kå rä a Ridima ngai amå rathime nä gå thikä rä ria niä ndatangatha njä tagwo Kabura wa Nduati na makä ria maå ndå mothe ngahonokio nä Jesu na ngagä kenera å honokio wa må thenya wa må thä na wa ndagä kenu andå å gamä tie haha tondå nä yo njå ä tetereire no wakå ngä nyå kithia hau hangä må rathimo nä ngai nä kahinda ga kå ruta iheo iria tå kire nacio nyå mba ya ngai Mwathani agocwo toro må thä må ä nä ta Sunday må korwo mwä haha mbere au nä ho må rekä ra tai må thiå ka Deacons Deacon wa kirima kirima district ageni nitå no må hothe harä a må kå igua må iganä ire andå aya othe koguo harä a må ndå akå igua o kä no othereho Hallelujah.
kwendia na bande no tucoke no turirio Hengo koinera rwebo papa Awao kejiwe Umete morino akoro deinie Ire keno kende kiega Ia woko reha Amo kera Koinera ruebo papa Avao kejivu Umete morino akoro deinie Ire keno kenge kiega Ya woko rera Amo kera Tugucoka kuigua tugithomerwa mathoma maria turi namo ithoma ria mbere rirauma 1 Samuel chapter 1 verse 1 to 8 ria keri rirauma Luke 18 35 to 42
Bwana asifiwe. Niye ngumuthomera ithoma rya mbere gitagwo rusejeri na ndimuhonoku. Ithoma rito rya mbere rirauma Samueli wa mbere. Samueli wa mbere. Imwe. Kuma hau imwe nginya ikumi na inyanya. Samueli wa mbere. Kuma imwe. Kuma imwe nginya ikumi na inyanya. Na nituguthoma okorwo ni muona. Na rere. Kwari muthuri umwe. Wa itura rya Ramadhaimu Zofimu rĩa bũrũri ũrĩa wĩirĩma nyingĩ wa Efiraimu wetagwo Erikana mũrũ wa Jerohamu wa Erihu mũrũ wa Tohu wa Zofu Mũefiraimu nake arĩ na atumia erĩ nao ũmwe etagwo Hana nake ũrĩa ũngĩ agetwo Penina. Penina nĩwe wakĩrĩ na ciana no Hana ndarĩ na ciana. Nake mũthuri ũcio nĩambataga oimĩte itũra rĩa o mwaka agathiĩ Shilo kũinamĩrĩra Jehova mũnene wa ita amũhoe na amũrutĩre igongona. Nao ariũ a Eri erĩ Hofini na Finehasi nĩo marĩ athĩnjĩri Ngai a Jehova kuo. Na rĩrĩ, mũthenya ũrĩa Erikana arutaga igongona wakinya, akĩhe Penina mũtumia wake, ona ciana ciake ciothe cia ihĩĩ na cia airĩtu o wa rũgai. No rĩrĩ, Hana amũheire rũgai rwake maita merĩ nĩgũkorwo nĩamwendete, no Jehova nĩamũhingĩte nda. Na rĩrĩ, mũirue akĩmũthirĩkia, akĩmũiguithia ruo ngoro, nĩgũkorwo Jehova nĩamũhingĩte nda. Na rĩrĩa mũthuriwe ekaga ũguo mwaka o mwaka, onake Hana akambataga agathiĩ nyũmba ya Jehova. Akambataga agathiĩ nyũmba ya Jehova rĩ, mũirue akĩrumanĩria kũmũthirĩkia, na tondũ ũcio akĩrĩra agĩtiga kũrĩa irio. Nake Erikana mũthuriwe akĩmũria atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩgũkũrĩria Hana, na nĩkĩĩ kĩgirĩtie ũrĩa irio? Ngoro yaku ĩiguithĩtie ũũru nĩkĩĩ? Githĩ ndikũgunĩte gũkĩra ihĩĩ ikũmi? Na rĩrĩ, marĩkia kũrĩa irio kũu Shilo ona kũnyua, Hana agĩgĩũkĩra, nake Eri mũthĩnjĩri Ngai nĩgũikara aikarĩire gĩtĩ gĩake hingĩro-inĩ ya mũrango wa hekarũ ya Jehova. Nake Hana nĩaiguĩte ũũru mũno na ngoro, agĩkĩhoya Jehova na akĩrĩra mũno, agĩkĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga atĩrĩ, Wee Jehova mũnene wa ita, mũnene wa ita, ũngĩtĩkĩra kũrora wone thĩna ũrĩa niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja thĩnĩtio, no na ũndirikane. Wage kũriganĩrwo nĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja, no makĩria ũhe niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja kahĩrĩ. Niĩ na niĩ nĩngakũhe Jehova matukũ mothe ma muoyo wakwa, na gatikahutio na rwenji mũtwe ona rĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa arũmanĩrĩirie kũhoya arĩ mbere ya Jehova, Eli akĩmũbara kanua. Na rĩrĩ, Hana nĩ kũhoya ahoyaga na ngoro, nayo mĩromo yake ĩgaikara ĩkĩoyoyaga, no mũgambo wake ndwaiguagwo. Tondũ ũcio Eli agĩciria nĩ kũrĩo arĩtwo. Eli agĩkĩmũria atĩrĩ, ũgũtũra ũrĩagwo nginya rĩ, nginya hĩndĩ rĩ? Eheria ndibei ĩyo yaku ĩgũthire. Nake Hana agĩcokia akiuga atĩrĩ, aca, ti ũguo mwathi wakwa. Ndĩ mũndũ wa nja wũiyĩirwo nĩ kĩeha mũno ngoro, ndinyuĩte ndibei kana nganyua njohi. No nĩ ngoro yakwa
ihororeirie maundu mayo mbere ya Jehova. Tiga kunyona niye ndungata yaku ta ndi mundu wa nja mwaganu muno ni undu ri ona nginya riu no kwaria ndiraria ni undu wa uria ni undu wa uria kieha ona guthirikio kuria thirikitio sinyingiheire. Eli agigicokia atiri thie na uhoro Ngai wa Isiraeli aroetikira ihoya riaku riu umuhoete. Nake mutumia ucio akiuga atiri reka nie ndungata yaku njitikirike niwe tondu ucio mundu wa nja ucio agithiira akiria irio na ndaigana gucoka gutuika gutuka githithi kiugo no kirathi na mbere Ngai amurathi. Mwathani akumio tũgũthoma Luka 18 kwambĩrĩria 35 nginya kũrĩkĩrĩria. Na gũgĩkinya atĩrĩ akuhĩrĩria Jeriko mũndũ ũmwe mũtumumu agĩkorwo aikaire thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra akĩhoya thendi. Nake akĩigua andũ gĩkundi gĩkĩhĩtũka akĩũria kĩrĩa kĩo. Nao makĩmwĩra atĩrĩ nĩ Jesũ ũrĩa Mũnazarethi ũrahĩtũka. Nake akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Nao arĩa matongoretie makĩmũkania makĩmwĩra akire. Nowe agĩcoka akĩanĩrĩra mũno makĩria akiuga atĩrĩ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Nake Jesũ akĩrũgama agĩathana atĩ areho harĩ we. Nake agĩkinya haku nake akinya hakuhĩ akĩmũria atĩrĩ ũkwenda ngwĩke atĩa. Nake akiuga atĩrĩ mwathani ũyũ ngwenda o njoke kuona. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ coka kuona gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Na kahinda o kau agĩcoka kuona akĩmũrũmĩrĩra akĩgocaga Ngai. Nao andũ othe mona ũguo magĩkumia Ngai. Ũcio nĩguo mũthia wa ciugo cia Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Niĩ twathoma na inyuĩ njĩtagwo Nancy Wairimu wa Mbai na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Tũkũrũgama na igũrũ tũkaribice mũheani wa kiugo na rwĩmbo rwa namba 131 ici ngũrũ na ici njerũ 155. Kire ria, mo ya ye ye.
Thank you, Jehovah, ngai witu wa iguru. Ni undu wa wega waku na hinya waku. Watwira thayu no hari we Jehovah ngai witu. Na nikio tuigikara-ini giki ngai witu tugicaria thayu ucio Jehovah ngai witu. Giuke ngai witu no tuike wa gutuhonekanira no tuike wa gutuhonia na thayu waku ngai witu. Na weka uguo ngai witu no ritwa riaku rikwambarario ona ritugirio Jehovah ngai witu. Na niä ndågamäte haha ngai witå ngä kå hoya ngai witå tuä ke wa kå njiårä ria na hinya waku na wega waku ngai witå nä tondå we na yo ngä hota kå hå thä ra na kå njä ka maå ndå manene na mega ngai witå nacio ndungata ciaku Jehova ngai witå å tuä ke wa kå marä ria na kå marathima ngai witå na nä wega-inä waku na må rugu cio Jesu Kristo mwathani witå amen må rä aga inyuothe na niä ndä mwega thä inä wa mwathani nä tondå nä we å nginyithä tie haha nä tondå nä ngai må nene na mwega nä twathomerwo wega mathomo måä må no må no må no å horo wa hana na penina na erikana na nä å horo å ngenagia må no ona kacoko kanjä kä ra hinya nä tondå hä ndä ä rä a penina hana ahikirio tondå nyonaga nä we warä må tumia wa mbere agä ikara atagä te mwana na nä kwä må ndå aikara atagä te mwana må thuni nä acokaga gå cenjia meciria mangä akona kaba agerie na mwena å ngä kaa tiguo igå thiaga na nä guo ahikirie penina na penina nake akä gä a ciana na akä gä a o tå ingä ma na hä ndä ä rä a hana penina agä aga ciana hana onake no athugundaga meciria make na akaiguaga ndagä rä ire ona gatuä ka wa kå nyihä ra Jehova nä tondå hä ndä ä rä a wä na thä na nä wagä rä irwo nä gå korwo å gä ciria maå ndå mangä na å gä ta Jehova kaingä må no nake hana hä ndä ä rä a onire no peni no onire no aragä a ciana no aragä a nake hana ikaire å guo nä mwaiguia atä penina o athiaga agä nyå rå ragia hana na nä athire na mbere na mbere na mbere no nake må thuriwe kä rä a kä ngenagia nä akoragwo anyitä rä ire hana mwathani itw agoco atä ona hä ndä ä rä a wä na thä na nä harä må gå tirä riri gatiguoi atä må thuri we nä atiragä rä ra hana må no må no må no må no na nä mwaiguona hä ndä ä rä a mathiaga nyå mba-inä ya ngai kana magathiä kå ruta magongona o mwaka o mwaka hana ndatigagwo na thutha atä tondå ndarä na ciana na nä mwaigua hä ndä ä rä a hana arä raga erikana no amå heaga må tica no amwä raga atä rä u å rarä rio nä kä na nä mwaiguona hana ndarä aga irio nä ahingä te kå rä a irio na kå nyua nä å ndå wa thä na å rä a na kä enaguo na hä ndä ä yo na ithuä twä na mathä na nä tå geragia kwä hinga na tå karega kå nyua kinya nä å ndå wa mathä na marä a twä namo na hä ndä ä rä a twehingå ra ngai witå no ekaga maå ndå manene na mega niä he hä ndä ä mwe ndehingä te na ngä hingo thikå wa kathaa na hä ndä ä rä a ndehingå rire ngäona ngä kora ngoma nake aikarä ire inä gä tä ngä å ria atä rä rä ä no niä ngwä hingä te nona ngoma å rä a nake arutaga wä ra hä ndä ä rä a niä ndainå kaga ngä cemania na må ndå akä nengera thamanji ya gå thiä igoti-inä we å ngä igua atäa no å rie å kå hingagä ra kä na hä ndä ä yo ndiumä te kanitha kinya hoete kinya rä u nä ndehingå ra no ngai no må nene ngai no athiaga anyitä te na må ndå na guoko gwake atä ona hä ndä ä rä a hana hoyaga ngai no amå iguaga nake penina hä ndä ä yo nake arathugunda maå ndå nä tondå penina ndonaga ena å iru ena rå mena na ena rå nyararo må rä mwakinyä rä rwo nä maå ndå ta macio atä må ndå å rä a å renda å thire ena å iru ena rå nyararo na ena kä ena rå mena penina aiyå rä two nä macio mothe na macio mothe må ndå wa må huro wa riå wa no må hake ke atä a amone na mahingie nä ketha amenye ngai nå atä ona hä ndä ä rä a å ragerera mathä na-inä menyaga ngai arä a mwena waku ona hä ndä ä rä a å ranyå rå rio ona å karumwo ona å korotwo ngai arä o guoko-inä gwaku ta rä u ihinda-inä rä rä gå tirä må ndå å tarä na må igua wake katiguoi igå rå rä a ciana iria tå gä te igå rå rä a maå ndå marä a me mbere itå ma ciana citå gå tirä må ndå å ngiuga atä ena å hurå ko na nä kä o ithuä tå rä a tå rä andå kana twä atumia kana tå rä athuri
tihinda rä u rä a kuorotana kana rä a gwä cirane rä ria kana rä a kå nyå rå rania kana rä a kana rä a maå ndå marä a mangä twä kaga nä ihinda rä a gå ikara tå kä hoyanagä ra katiguoi tondå må iguo rä a ndä naguo no å gå cokerere nä å ndå wa kä nyå rå ri kä rä a wä na kä wä na kä ona kå njorota kå rä a å rä aka atä a å ranjorota no nake penina ndonaga macio mothe nä amenyaga å rä a hana areka nä aramenya peni no rä a areka no hana ndarä na ru etaga ngai wake nä getha atuä ke wa kwä ka atä a wa kå mwä ka maå ndå marä a arenda na nä kä o na nä kä o må thuri we amenyaga atä atä ngai å rä a ahana hoyaga ngai witå no akameke no akamwä kä ra kaå ndå katiguo ona å yå må thä å rä a hoyaga ngai witå no egå kana gwä kä re maå ndå manene na mega nä tondå watwarana nake wä na å thingu na wä na wä tä kio ngai witå no egå ka mwana no na itå ra-inä mwana å rarä må ici mwana å rarä må ragani agä cenjio nä ngai katiguoi he rä mwe hau haitå hahikire må tumia na nä ndirikanaga ona niä ngaconoka må irä tu akä hika må irä tu nä akä rä tie mä aka ithuä nä ithuä tå gä thimaga andå niä ona ndiå yaciarirwo rä ona ndiå ä no ithuä tå kona må irä tu nä akå rä ire kä riko katiguo na hä ndä ä yo arakå rä ire riko tå tiaragia no hä ndä ä rä a gä a må thuri ona na nä å hiki areka na wakona ndekä te tå kä anjia kuga rä u å arahika nä ekå gä a mwana nä å rona na wakwa ndekä te kä no å yå nä ona må thuri wa gwä ka atä a wakå må hikia wakwa rä a riko-inä no ndirarora å yå ndä rarora å rä kå å cio tå kiuga å i må thuri mwanake å yå nä ethiririma må tino tå kä anjia tå kä anjia ona hä ndä ä rä a tå rathiä kå u kå ruga tå kaigaga ngai å i ona andå agä cagi magä å kaä makä o nä å rä a å rahiki å rä kå å yå nä å kä å yå å rä a tå kä endete kuona må thuri cererwo ä na nä hä ndä ä rä a kuonania kä twaikarire kå u kinya thinacara kinya rä å ka nä getha tuo nä å rä a å rahikia må irä tu å rä kå å yå nä maikarire na magä gä ka å hiki na tå gä gä thiä no rekei ndä mwä re atä å rä a ngai aigä te na kana ngai å rä a endaga gå tå conorithia ithuä tå gä gä ikara må irä tu nä agä thiä na agä thiä bå rå ri nä agä thiä hanenenene na ithuä hä ndä ä rä a twacokire gå cemania nake kwä na igongona o rä a må ndå ngä ya må irä tu å ngä o wa itå ra å hikä te tå kä ona ngai witå nä amå rathimä te atä a angä mera angarieni atä angari ona ndamerie tå kiuma ngari-inä å guo ngä mera ondi nä gå kia tå rä kaga atä a tå rä kiraga ngai nä amå urä irie mbura ya wega katiguo nake må he kahä ona ngä korwo ona må thä å ndarä agä a kangä kau nä ko gake katiguoi tå gaconorwo å kona kä å ndå makä mbere yaku å karigwo atä rä nä na thutha å gå coka ä kana nä atä aä kana nä atä a å gwä ka katiguo onake hä ndä ä rä a penina onire hana nä ohanda no gå conoke kire atä a aconokire agä conoka twanaconorwo nä ngai maita maigana twarorotana maita maigana twanaiganä rä ra igenyo maita maigana å må thä å yå rä ngai ndagä twä ke wega aturä rie mbura ya thayå na ya wega na ya kå hoyanä ra na ya kå nyitanä rä ra katiguo tondå okorwo hana nä oä apenina nä oä ndangä a tindanä rä ire na hana angä athiaga onake akamå nyita akamwä ra ciana iheanagwo nä ngai katiguo ithuä twaconorirwo rä thathita ona harä a twarä na tå gä thiä kå må geithia nä å kä å ona ciongoma nä ithiaga gwä ka maå ndå na tå gathiä kå må geithia nä getha twä te twä tä kie rä u harä a twathire twathire tå kiugaga oni twaconorwo rä thathitha na ngai amå rehe mbere i itå twanareherwo mbere itå he må thenya å ngä tå raigire atä ndå kanorote mwana wa må ndå tondå ndå ä rå ciå rwake ndå ä
Omothe no atweke kinyariro, rocio no atweke mutungatiri, kana atweke pastor. Vata wito ne gweterera ngai. Kati woi. Vata wito ne gweterera ngai. Amen. Todo deno ratonya kwa mutungatiri ugatonya kwa ugatonya kwa ngoma ndari na thayu. Arenda mundu wothe atweke depressed. Atweke wa kumuhinyereria. Todo ru gutire na thayo kategori iguro ri aciana citu turathomithia ciana citu ikanyaririka ni vangi ona ndirariga gwatiriri mamenyaga ku kuria kwendagio ndawa na kuria kwendagio joi na kuria kwendagio ki ni ukuona mwana kiumo kunene na ngari na ni aramenya kuria kwendagio ki ndawa katiguo tihinda todo we ni uri sonoru ni uri sonoru ukiugaga atiriri ati ndwe andu maigaga ati uria no mwana uria wangania ora no mwana wangania ona uri sonorwo gukira ithwi katiguo uri sonorwo gukira ki ithwi ni tondu ni ngai munene na ni ngai witha ati hana he ona hindiria mathi ya kuruta igongona we no kuririra ririre ngai nake eri ni amwiraga atiri eheria divei iyo ini uri hana agire kire agireka agireka ne thena uria wina ugirekete maita maigana mwari wa ithe itu na muru wa ithe witu ukihoera gwaku ukihoera family yaku ati ngai witu no aroka amen ngai witu no eguka amen na ndaraikara ithwe na ithwe turathethuka ati ona kehana hidio eri na ke amwiraga ati eherie e divine uria akithirekire na uria aririre na atia no ni aramenya kiria etereire no ni aramenya kuria aroretie mahoya no ni aramenya Jehova ari ogitiini onawe muru wa ithe witu na mwari wa ithe itu Jehova ari ogitiini ati maria mothe urahoya mana ukumona ni kiria njiraga ngai ndikana kome kavuri-ini itonete irathimo ciaku tondu ona ciana ciakwa cia kirathimo ndi kavuri-ini ri ni ndakiona ndureke ndathimo riria niä ndireyonera katiguo ona korwo ngunina ndingienda kunina mathaa ngwenda kuikaranga nigetha ona ni ndionere riri wake tondu uria uhoyaga niguo ngai ekaga vata muno ni ithuĩ turathethuka ithuĩ turenda kurathimwo hau hau okorwo hana ndanyũrũririo Penina hana ndanyũrũririo ni Penina ri ni angimenyire kwĩ ngai angionire maundu mothe marathiĩ wega ona we ri okorwo ndũrĩ na mũiguo ũcio wĩ naguo ri ndũngĩramenya maũndũ nĩguo mathũkaga niĩ nĩ ngenaga ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna nĩgetha ndĩragĩre Jehova ũcio ona we ũmũthĩ mathĩna mau wĩ namo atĩ nĩgetha ũmenye ngai nũ hana rĩ hĩndĩ ĩrĩa erikana mũkorire onake akĩrĩra mũragia atĩ niĩ ndikĩrĩte ihe ikũmi ĩtikũmwĩkĩra mũtica ona we ũmũthĩ tiga gukora mwari wa ithe witu akirira ukamuria tu maundu tu no tuo o mundu ariragio ni kiria ki enakio we kuririo ni maya na nie ndirio ni maya katiguo kuri uraririo ni school fees kuri uraririo ni johi kuri urarihio ni bangi kuri urarihio ni mau ni guthagathagio mucii katiguo o mundu ekiria akoragwo na akiririra ngai kogu hedira wakora mundu ti kuga ti ru aturaga ehingaga na ngai wake ndokaga ni ari oka oto ri okeire hana amen na hana akira muthuri ati o mwana wakwa ndakenjo katiguo na ithu turutagira ngai tukera ngai ati ini ngekona nona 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 hindi ri okanjikira u waneka utiri niere mwere ni ngumuheo ciakwa niere mwere ngigia kana gatani na maguru mega ndagia ri ni ndathinikire nako muno gagatwara mata gagatwara ku gagathinjwo maguru meri nigetha gakirugame keraga ngai niĩ hĩndĩ ĩrĩa ma ũkahonerio ũyũ niĩ no ngathiĩ nyũmba-inĩ yaku njuge wĩ mwega na nĩ ngahonoka hĩndĩ ĩyo ndĩkĩrĩ o mũndũ wĩna mĩaka thate na twendi kĩndũ hau naguo gũkũ rĩ nĩ ũkĩgĩire konje nĩ ũrona maũndũ marĩa me mũciĩ ũcio ĩtiguo gũthiĩ thibitarĩ gũthiĩ kũ na kũ
na ni ndaikarire miaka mingi muno ne mwana ucio wako naikarire twathiaga tukanina ringi mweri athinjitwo maguru mau meri kana mwa kana mieri itandatu ona thibitari ni ndoikaine na hindi ria mwana ucio ahotire guthie ri ndahotire guthie wega no hau hau ri tiho ingiathire gucokeria mwathani ngatho tondu mwana wakwa ni akinya na ni arakinya orokorwo ndarathie wega ri ni arathie na iratu cia cuma ri hau toho ingiaire ngai ni agereire ndanjirie kurira ngai uria uri igu ndanjirie kurira ngithie ndabara na maguru ngiuga ati ndinahonerio mwana muthuri ndamukora njurie to kwendaga honia atia nona ni ndaconorwo ndaconorwo o uguo ukwendaga honia atia ta mundu ahonaga agagithie o rimwe nie ngiikara nie ona ndiguthie kanitha ngiikara ningi mwana wakwa agicokererwo agicoka nondu wa mwihita uria ndekire atia na ndiakire atia ndiaũhingirie umuthi uyu ri uria urehitira ngai umenye ngai ni aiguaga na ngai ndericukagwo ati tukiaria kana tukimwira ati ngai wona wahoneria mwana wahonokeria mwana uyu ni ngakurutira kigongona kana ni ngagwikirona umenye ngai ni aiguaga niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire ngĩhonoka mwana wakwa ndaima nake thibitarĩ gĩkũyũ mwana wakwa anjirie o gũthiĩ o kahora ũguo ũguo kinya akĩrũga magĩthiĩ ũcio nĩwe ngai na gũtirĩ mũndũ wa itũũra wetĩkagia atĩ mwana ũcio nĩ ageka atĩa nĩ agathiĩ kana nĩ akerũgamia tondũ athiaga o ndangĩthiĩ hana haha atagwĩte koguo ngai nĩ akoragwo ni ngai ni aiguaga mahoya ma mundu umuthi umwihita uria wanehitira ngai uhingie na ni ukuona ngai amen wehitira gutungata ngai tungatira ngai totaga tungata weragwo o ni akigiire kanitha o ni akigiire girudini o ni akigiire thurini o ni akigiire nowe ni uramenya kiri urathingata gatiguo ati ukorwo hana ndathingataga jehova ndangionire kĩrĩa endaga na nĩ mũigua hana ehĩtĩra mĩhĩtwo jehova no ekirwo atĩa no arathimirwo na agĩkwa maũndũ manene na agĩciara mwana ũgũtuĩka ndungata ya ngai ona ithuĩ twarutĩra ngai witũ mĩhĩtwo ĩrĩa twĩhĩtĩire no tũgũtungatwo na no tũgũcenjerio mũtũrĩre katiguo-ĩ koguo ngai witũ nĩ wa ciama na nĩ ekaga na nĩ agarũraga koguo kĩrĩa wĩnakĩo nĩ ũgĩe na wĩtĩkio na ũgĩe na ma na wĩke ũrĩa ngai arenda ngai nĩ ahehagĩrĩra mũndũ ngai to ũguo tondũ ona hana na erikana no mahehanĩre no mahehagĩrĩrwo nĩ jehova na nĩ wona Penina ona agĩa ciana no ciacokire igĩthiĩ igĩkuaga nĩ ũndũ wa mwĩtĩo na mwĩonanio na mũnyũrũrania ndĩreraga andũ angĩ atĩrĩrĩ ĩkana ma tũroka tũrona kana nĩ marĩa ina ithuĩ twaneka kana tiguo nĩwe mũndũ nĩ areyũria ciũria ĩĩ nĩ nakũ aya nĩ kĩĩ aya nĩ kĩ mekĩte ũyũ nĩo ke mũrĩu ũrĩa nake nĩ wabangi ũyũ nake nĩ wanakũ ũgakĩũria atĩrĩrĩ ĩĩ ũgakĩruta nĩ amamiguo ĩĩ kana nĩ acũguo ĩ kana nĩ wee kana nĩ kĩ ndũkwĩyũria ciũria nĩ ũkwĩyũria no ngai aratũiganania gũtũiganania nĩgetha niĩ ngĩrĩra nawe ũgeka atĩa ũkarĩrĩra jehova nake jehova mũthenya wa kũbindua maũndũ no egwĩka na eke maũndũ manene na mega nĩ twathomera ũhoro wa Batimayo Batimayo-rĩ arĩ o mũndũ ta ithuĩ na agĩcoka akĩũra maitho kana orĩte maitho arĩ o mwana na aikaraga hĩrĩrĩ-inĩ cia njĩra kana bara ĩno ta ĩno yanyu ya gũthiĩ gĩthĩria akĩhoya thendi ona akĩhoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba na hĩtũkagwo nĩ andũ aingĩ mũno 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 wa kũmũhe wa kũmuma wa kũmũthinĩkania tiguo twĩkaga tũkathikĩrĩkania arĩa ahoteku
na hindi ya bati mayo ikarire miaka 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 nyonaga tari ogathuri gakuruka na gathiyangu nie siragia na nie iguaga tori ona iguaga no gesiria akeigua kwe muro wa Daudi urahituka ako igua andu no guthie no guthie no guthie ni araigua mururumire wa andu ni uki kwe no andu tariu taru etago taru ruto angiuka ana hoguo ni ukuigua mururumo wa andu uguo kana kana uhuru kana uri ungi katiguo ni ukuigua no crusade ingi igwo haria haria are ne no taguito togoko tuka tumihitukanitie gatagati ona ratiga kihunjia kaiga wehunjagia na niethie ma makwa katigo no ucio ni aiguaga muru wa Daudi akiuria niki ni atia gwikikite itura-ini riri gwiciria andu aria angi ni mamuhitukaga no hakigio mundu umwe muhutie ni Jehova akimwira ni muru wa Daudi urahitukira handu hariku haha tondu ndungikiaga mundu wa gugutethia andu aria angi no magutiganirie no Ngai no atumaga ndungata yake amen we onawe ni wone mathina no hari ukomwo gukuokwa kana hindi we na thina ya andu aria kwira ihi mundu ni umutwarire kuna na kuna oi ukira tumutware kuna katiguo nigetha turore kana ni egwika atia ni ekuhona andu ni meciragia meciria maingi akimwira ni mundu wa Daudi na ngwiciria mundu ucio aikarite o hau kana hihi ni makiri thiritu nake tondu ona hindi we murwaru ndungikiaga mundu wa guguteithia ona itumumu ni iri andu aria imanyitaga moko katiguoi kana kumukiria bara akimwira ni mundu wa Daudi uroka na aragerera haha na agigikuhiriria ngwicia mundu ucio akimwira ona yuyu agikimwira yuyu da batimayo da makaga na andu kana makiona umuthi tondu ukumaka utigwo no andu uikarite o hau akimwira akianira muru wa Daudi jiguira tha aria mari mbere makamwiraga weki kira ni urathini andu kira tumenye ni ata kurathi kana ona aya maromereire Jehova Jesu makamwira katia kira wakira oya atia wakira na thina waku oya atia eta Jehova na niagwika atia ni ekuigua kiriro giaku no muhaka kirikinyirira Jehova ati oneru akire ndakirire awathire akiona akiongagirira thauti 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 igikinyirira Jesu wa umuthi to ni ukirite ri Jesu ari kuiguira ha werwo ni andu kira ri ati thina uyu waria ni muru ni mucongi reke ucongi hage na uyu utuike wa kwanagirira akianirira nake Jehova Jesu agituika wa kumuigua akiuga oka amuririo kwenda gwika atia aigire ekwenda ngari kana aigire eigire ngwenda ugwika atia kuona ona we ndukere ngai maundu maingi ambirira umwe tigama tondu ni angeigire na unjeheria haha ona ndionaga ona ndiri gwa guikara we aigire ngwenda kuona nake Ngai akimwira witikio waku niguo gutuma wike atia hone na wone ona we umuthi kiri uraririra Mwathani no muhaka ari kuhikiria no muhaka uriona kiri urenda mbere-ini yake ati wamwitikia na wamwenda tondu okorwo Batimayo ndari na hinya okorwo Batimayo ndari na kayu ndangiaiguikire tondu nyonaga ni kirindi kiari kiingi muno kiamuhitikaga kinya kimuonagia ni urona mutongoria e mbere ya andu tiga kugera gera era he rimwe ruta okite na gwitu
na ngitira kanitha na nie nyona ruto na maitho doe maitho ba to airo wendete okuona nie ngitira kanitha na kwari sandi na ndorio ni ndorio mamito rarora kunda ngenge mwira ru ndirathi kuria ruto aria katia arathi ena tugiikara kihingo-ini handu tutonye kuria kuria tuthio tuikarire kihingo-ini nigetha tumue nio no ngijira uria ekirite ni ngukwira tondu ndamboronire kuma mutwe kinya kiratu unjuria atiriri ndathiaga na iratu kana ki niki ndakuire hau atiri no ngitira nigetha nyone ru ruto tutindaga tukirwo katiguo ti maitho ni meka ona nikio mati maonagire ti ngwenda ugwika atia kuona nigetha ona kionage uria tureka atia na thiage kuria tureka atia ta maitho makiri mega makionire ruto makionire ruto ru ona ngitinda kigerara ndingitindanire nake ndakimwonire tiguo i ndakimwonire nake mati mayona ona jesu agikena kinya githie akiugaga ati niona muru wa daudi na ni atuika wa gweka atia ona urio nyonaga meraga we ni tiganaina uria uhonirie ni akire atia ni athire katiguo niona ndakinya mucii ngima ni nyonire ruto akije rathi ni athire na kou no hatire kindu ndagaire ruto ona mati mayo ni mwega i ni akicokire akiona itiguo nie ndonire ki ndathire na ki koguo ngai witu aratuyuriria na wega wake aratuhonia honia wega amen aratorathima aroigua kiriro gitu tondu ihinda riri ni ria kuririra Jehova ni ria kwenda ngai uyu ni ria kwenda gutwarana na ngai na ni ria kuhingia mihito iria matwehitaragira ngai weta we uria atiriri mihito iria ndihitiire ngai ri ndanahingia ndanahingia taru gikundi giki tuthiaga turi wakio ri tugaga ati wira wa ngai ki mbere witu ki ni uhingagia mwari wa ithe witu ni uhingagia ni aingi matahingagia ni aingi maigaga wira witu mbere wa ngai ki tana nikio turona maundu maratuhingica ni undu mihitu iria twehitire tutireka atia tutirahingia ona nie ndiri o mwega gwakwa gutithiite o wega i no no nyonaga gacoro karia njikite atia ndinako katiguo ona we umuthi ta wiurie ciuria ni njikaga uria ngai endaga ni nduganaga na uria ngai endaga ha hindi andu maramenyete ona kana ni ohwo gitambaya no areka maundu maria mothe arenda ni eguthie kuina ru kurainwo biririnda no ekubiririnda katiguo i ni mutioneire maundu maingi oko ni handu haranyuo no ekunywa ta andu hangi ndirari urona andu marang'eng'ana na tumacuva twatho twa maaĩ twa minro nigetha mekirirwo njohi ya muratina just imagine na ni atumia arume ni manyotokire arume ma ni manyotokire no atumia ma marateng'erania na tucuva tuu kinya ngiuria angi ona inyue mama muri akunywa muri akukua mirati na tarume arume magitiga atumia nio maratengerania nao mutikuona ni thina e mutikuona ni gathina ru kena atumia roho tugiikirio tukiwoya ngai ni atuike maundu manene na mega ngai ni atuyurie na roho ngi mweru thiini witu nigetha turirire ngai nake ngai agatuika atia agatuigua na agatuhingiria na uria utahingiirio
ndagathethuke tondu ona hana ndekire atia ndathethukire etaririo Jehova o akirereirie katigui ona ithue tutigathethuke ni tondu ngai no eguka ni guka ihinda riria riagirire na riria riega na riria riama makiria ya muno ni gwitikia na kurugama wega thimwirari wi muira wa Jehova katiguo wira waku ri ungirutwo nu wira waku ri ungiheanwo atia itura-ini kanitha-ini kuria kuothe uthiaga rekei turore mithiire itu turore mikire-ini itu turore witikio-ini witu nake ngai agoka na ageka atia na agaturathima na aturathima na ithui tugoka tugacokeria ngai ngatho ni tondu ngai munene na ni mwega katiguoi rekei turutira wira ngai gutanatuka ni tondu watuka no kaburi no kaburi-ini koguo murathimwo na mwikoe wega rekei tuhoe ni thengio Jehova ngai witu wa iguru ni undu wa wagiriru waku na hinya waku thengio ngai witu ni tondu wa ciugo ciaku nene Jehova ngai witu twahoya utuhingirie no twikage maundu manene na mega kuria guothe ungiona tutirukite twahoya uturugamie ni tondu we hinya waku niguo munene na mwega na twahoya uguo wega-ini waku na murugu ucio Jesu Kristo mwathani witu amen mwathani agocwo ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya ngai ĩrĩa tũkũreheirwo mũthenya wa ũmũthĩ mũhunjia witũ ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega na wonage cia gũthiaga ũkĩheaga ndungata ciake kũrĩa guothe ũrĩthiaga twĩ hakuhĩ kũrĩkia tũtitigĩtie hanene tũrenda kũingĩra kĩbindi kĩu kĩngĩ nĩ tũrĩ na mũgeni tũkũreheirwo na tondũ ta ithuĩ atumia tũreheirwo arehetwo kanitha akarehwo kũrĩ atumia na akarehwo district ndĩrenda gwĩta ciarĩndĩ wa Gildwaxerian atũtware hau hangĩ